MCA kaunti-ini ya Laikipia maroiga ugima nja wa matauni manene barabara cia matura-ini itiragereka kuona mbura iria irigakura yatigire yacithukangia uru undu uria urahotomia uthii wa na mbere kuri aikari. Ungiruthiria mabarabara maitu ma Nanyuki town ni mathaka toni turamekira lami, but ungithia na hau ume Nanyuki town wingire rikie ugukora gicagi kiu ona nginya ngari ndingigira murwaru. Gukirio Gavana Nderitu Muriithi ambe akinyaniria waki wa barabara icio atanambiriria mibango ingi tondu nio marorotererio twarani aikari makimera ni maremetwo ni wira wao. Koguo ni turahoya thirikari ike uria wothe ingihota gwika ihinda riri Ngai arathia gatuhe gugakira gukaga kura nigetha tuhote gucokaniriria bara citu na nigetha andu aria matucagurire onao mahote gukenerera kuria maraikara na makenerera atongoria aria macagurire. Nginya ciana citirahota gukinya cukuru, indo citu cirathukira migunda-ini tondu wa bara ici. Koguo no turie county government ihote kuoya priority ithingate ati bara ni ciathondekwo ciothe. Marenda mbeca iria cigitwo keheri-ini cia maundu ma hinahi ihuthike hari gukinyaniria waki wa barabara icio, makiuga ona kuri mamirioni ma mbeca marahitukirie budget-ini cigiirwo waki wa mabara. Gukoragwo na mbeca cia emergency na ringi macini citu ni tuthiete tukiragwo ni thuku na ringi haroneka macini yathondekwo muthenya umwe muthenya ungi gatuika ti njega. Turamenya thiini wa budget itu twahitukirie mbeca nyingi muno na tungitua gucigania turia tureiraga ithui o wodi no iheo ciringi milioni ta kindu milioni 7. Milioni 7 no iguteithie gwikira ngari cio maguta, no iguteithie gukura calafat, koguo nginya drainage citu no tugucithondeka. Ndereti ino iratwaritwo bunge-ini ni MCA wa wadi ya Githiga Peter Thomi kuria iraririirio na irahitukio. Moigite kiroto kiu giakinyanira murigo wa mibango ingi ya uthii wa na mbere ni kuhutha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.